Maabitha a utuĩria a rũhonge rwa DCI Nimaikitie Ngono Ekuirwo Atano Makuruhanitio na Gikuu kia blogger Daniel Muthiani na Riitwa Ringi sniper. Nataka kushukuru DCI na pia ODPP kwa ile kazi ambayo wanafanya. Na pia CS wetu Kindiki nataka kumshukuru kwa hiyo kazi ambayo wanafanya. Atano aya ni hamwe na mwana wa Gavana wa Kaunti ya Meru Kawira Mwangaza niwe Timothy Kinoti na Muru wa Nyina Murangeri Kenneth. Sisi tulisema ya kwamba ni mtoto wa Ngabana alihusika kwa kifo ya sniper. Sio sisi tulisema ya kwamba ni Gasege alihusika. Lakini DCI wamefanya uchunguzi na wamepata wale wamehusika. Tuko pamoja. Kuringana na Maratathi ma igoti maria matemanitio ni rũhonge rwa DCI mahoete igoti kumetĩkĩria kũrigĩrĩria Atano aya kwa thikũ 21 nĩguo kũhe mweke wa ũtuĩria gũtabanio. Nĩ ihoya rĩrĩa rĩandĩkithĩtio igoti-inĩ rĩa Kiambu thutha wa Ciira ũyũ gũthamio kuma mwena wa Meru na kũrehwo kinyagia hakuhĩ na Nairobi. Kuringana na abitha mũrũgamĩrĩri wa Ciira ũyũ augĩte atĩ Ekuirwo aya makorirwo makĩũria Muthiani gũtũngana na Ngabana Mwangaza na Kuria ohire thabarĩ yake kuma mwena wa Igembe nginyagia mwena wa Meru arĩ na wĩtĩkia atĩ nĩ makũrutithania wĩra na Mwangaza no thutha mũtheri akĩaga. We as a people of this county we are crying because of how that young man met his death. No kuringana na mũrũgamĩrĩri wa aruti wĩra a Ngabana niwe Maabitha na ũrĩa warĩtie na andĩki a mohoro augĩte atĩ arangĩri a Kawira maraikirio ngono mũthĩ wa ira na kũhingĩrwo korokoro agĩcakaya o gũikara na wagagu. Kũrĩ mũthĩ wa ira bamĩrĩ ya Muthiani nĩ maraugire atĩ matigũkorwo makĩmũthika kinyagia makorwo makĩona kĩhoto gĩake, ũndũ ũrĩa mũnini wa mwena wa Nyandarua eranĩire gũtigĩrĩra atĩ arĩa othe makuruhanire na gĩkuũ gĩkĩ nĩ mahĩtanwo nao. In the same token, even what has happened in Meru, huyo kijana ameuawa. The law must take its course. Na tungetaka DCI to quickly conclude those investigations and whoever is responsible must face the law. No umuthi family hamwe na aikari ya Kaunti ya Meru magĩtabania mahoya ma kĩririkano ma Muthiani. The ground of Meru, someone say Meru, Meru, Meru. Meru, Meru, Meru. You will not receive The the blood of the innocent. blood of So haya tugatanya ati family ya